Thabarĩ itũ ĩratwerekeria mũgũnda-inĩ kwa mũrĩmi ũmwe itũũra-inĩ rĩa Rwaitira mwena wa Gatonyo mũgumo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a na gũkũ gwa Francis Ngono tũratũngwo nĩ kahũa gabacĩrĩre gaciarĩte nginyagia gagacuha. Tũraranĩria na Ngono na aratũtereforia ta mĩaka 2-3 mĩhĩtũku ambĩrĩirie gũcenjia mũthemba wa tene wa kahũa karĩa arĩmaga. Ta mĩaka 3 ũguo nĩ twarikirie kuona kahũa na kau nĩ gatirĩ na ũtiganu mũnene na kahũa karĩa the indigenous SL28 na SL32 nĩ kambĩrĩirio nako kwambĩrĩria kũrwara mũno makĩria mũrimũ wa mũrimũ wa leaf rust. Koguo nĩ twacokire tũkorwo twambĩrĩirie gũcenjia kahũa kau ga SL28 tu Ruiru na nĩ gakoretwo gagĩthiĩ wega. Mũrĩmi ũyũ ũrĩa wendagia kahũa gake rungu rwa thothaitĩ ya Kĩgio na Gatonyo arĩ na itina 1,500 na oro kĩmera agethaga mũigana wa kilo 9,000 nginyagia kilo 12,000 na kũringana nake kahũa ka Ruiru 11 karĩ mawega maingĩ gũkĩra mũthemba ũrĩa ũngĩ amu nĩ getiragia gũcenjia kwa rĩera, mĩrimũ, tũtambi na karĩ magetha maingĩ. Kũrĩ Ngono ũrĩmi wa kahũa ti mũhũthũ nĩ ũrĩ mĩhĩnga kĩondo rita kwambĩrĩria mahũthĩro ma gũtunga kahũa kau gũthiĩ nginyagia wendia wako, akiuga arĩmi nĩ maigagĩrwo mbeca mũno. Kĩhũa gĩgũkũra na kĩhũa kĩu gĩa SL28 nĩ gĩkoragwo kĩna root stock njega mũno, koguo hĩndĩ ĩrĩa Ruiru rũrĩa tũciarithĩtie ruoka igũrũ na rũrĩa rwendete maĩ ruoka nĩ rũraciara kahũa, nĩ rũratũhe kahũa kega mũno. Nĩ njũgĩ ona grade ya kahũa nĩ thiĩte cenjetie, ti ta ũrĩa Ruiru rweragwo atĩ rũtingĩkũhe A na AB. Apana, Ruiru rĩu nĩ rwatũhe grade icio kuma mũrĩmĩre ũcio. Kĩo kĩa ũrĩmi wake kĩongererekeire rĩrĩa thirikari yatangathire kũiga keheri-inĩ ciringi birioni 3 cia gũthaitĩra arĩmi a kahũa bajeti-inĩ ya mwaka mũhĩtũku. Ĩndĩ kĩrĩro gĩake nĩ atĩ mbeca icio itirĩ ciarekererio na arĩmi marĩ na mwĩhoko nĩcio ikamakwamũra maũndũ-inĩ megiĩ kũrĩmithia kahũa gũtuithia gatagatĩ ka mangĩ maingĩ, akĩhoya thirikari gũcera matũũra-inĩ na gũcemania na atongoria thothaitĩ macirĩre ũrĩa kĩgĩna kĩu gĩgũkinyĩra arĩmi a kahũa. Thirikari nĩ ĩtige gũikara wabici Nairobi gũthondeka ũrĩa mbeca icio igũkinyĩra arĩmi, matetĩte atongoria kahũa, tondũ mũico wa ũhoro arĩmi arĩa mececate yakwa no ngateithĩrĩria, no ngahutania na recovery ya mbeca icio, tondũ mĩtaratara ĩyo ĩkĩrĩ ho na ndĩkĩrĩ mĩbunje. Mwena-inĩ wake ani Njeri na ũrĩa nĩ mũtumia wa Ngono na ũrĩa nyabaraga mũgũnda wa kahũa ũndũ ũmwe na kũrũgamĩrĩra aruti a wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ, aroria atumia gũkĩra na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa, akiuga matukũ megũka nĩ ũgũkorwo na umithio mũnene. Tũtikoragwo tũkĩhota kũhĩmbĩria wega ũhoro wa kahũa, tũkarekereria athuri, na tondũ mũno athuri nĩ oimagarire. Niĩ no nyende encourage atumia tũtikĩre kũrĩma. Kĩhũa kĩendaga thumu na nĩkĩ kĩendaga fertilizer, no ta indo ici ingĩ ũrĩa irĩmagwo ta mbembe na mboco na kana ta waru, ũngĩawĩkĩra mbembe fertilizer ndũrĩ kĩndũ ũngĩgetha. Ngĩribotera na Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.